Pinita wa thie kutherete ogomani. Ye. Ai, dame ya nidarikirie kigerio. Ai. ACP. Ai. Natai wagithamba umuthi. Acha ndithamba, no umuthi jeru ndikumuthe fiu. Ndithambe mwiri. No nginya nyumba kwa jo boski. Tigai thero. Okay, ndi athi kwa ngoku umuthi hwaini. Kwa ngoku. Eni, tondu e. Yathi kuigana. Ngai, wathi kurua. Eni. Vandu kanjire. Tigai thero, ndu anjirite tucukuru ngwite kire no aruire. Ye? E, tiga kwimakithia hau. Acha, reke ngwire mubi. E. Ni riri, hindi iyo ndaruire ria mbere. Nona mundu class 6 tugithoma reproductive. Hindi iyo ngithi ngituika mwanake ria mbere. Riu ndirathiri ya keri, ngondi mwanake fiu. Itakire ndaigua uguo. Ai, tondu uguo nie ngohanaine na aria angi. Ngai, we ni wahenirie. Acha. Niguo ndurenda kunjo kurua meri eni ndathi gutweka riu mwanake ya fiu fiu riu ya fiu piu kai mudo atweka nuthu nda atweka mwanake ngatweka hindi ingi ngatweka muthuri ngai eni ni maheni no riu e nguri e na umenye ndigugutiga tiga wone Ndauma ningoka nengakuonia wone ndi mwanake ya fiu fiu Nawe ndathiĩ rĩ ndũgeke atĩ gũkũ na anake acio marĩ ũkagwitũ nĩguo ai ndibini ndũkaragĩria anake acio nginya ngeithi tigana ũmenye kwanja foro nĩwĩ foro nĩ ndĩmũĩ na gakũrũ ĩĩ acio ndũgeke ndũkana marĩrie ĩĩ manjĩrĩra mbeca tigana cio nĩ ngoka nacio ũkaruta kũ ndĩgĩthiaga wĩra gĩbarũa No riu ri na githe baba anyu Ndauma gwitu na ndaigwa ugatirita riri ati ndurikitie githomo ati ndirikitie cukuru githe ndirarikirie augire ngina warikia form 4 niguo gathie kurua we maheni niguo augire riu we gutura wege face gutura guo gwita mana faka ni woi ge face